Nĩ kwendekithĩtio kuongererwo kwa mĩthubarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, icigo ciothe cia ũmbunge 12 hamwe na itũra rĩa Gĩthũrai kwendekithio gũtuĩka mĩthubarĩ nĩguo kũhotithia kũgayagĩrwo kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ gĩa gũkũria matũra. Mbeca iria ikoretwo cikwĩtiganaga mawĩra na nĩkĩo ona thirikari nene tũĩ atĩrĩrĩ tuthiaga tugakomba mbeca tugacaria ingĩ cia kũheo grant icio tutacokagia nĩgetha tuhote gwĩka maũndũ. Mũngĩrora ona bũrũri ti kuga atĩ maũndũ mothe nĩ mahingĩte, koguo mbeca iria ikoragwo ikĩonekana itiganaga. Ona county government mbeca iria makoretwo mena cio from the national government iria mara collect taxes and levies itiraigana, koguo iria cigũka rĩ complement wĩra ũcio na bado itiraigana, no twende gũcaria mbeca ingĩ nyingĩ makĩria. Koguo mwĩhoko wakwa na wĩtĩkio ndĩ naguo nĩ atĩ county no gũthiĩ na mbere kũruta mawĩra mao o magĩcomplementagwo kana magĩteithagĩrĩrio nĩ mbeca iria cigũka ciumĩte mĩena ĩngĩ. Rĩu mĩhang'o nĩ mama matũra-inĩ maya, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathugundirwo ĩkĩamũkĩra mawoni kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa igũrũ rĩa kũhe mĩthubarĩ ĩno marĩtwa marendekithia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ maya. Nginya the 30th wa mweri ũyũ no mũhaka tũkorwo boards ici na aruti a wĩra arĩa magũkorwo makimanage boards icio makorwo me ofici nĩgetha tũhote gũtuĩka ĩyo nĩyo one of the critical issues that twagĩrĩirwo kũhingia nĩgetha tũhote gũconsider as successful for funding. Nĩ ũkũhota gũkũria matũra marĩa kinya me kũrĩa ruro, na niĩ woni wakwa kana matanya makwa ndĩrerĩgĩrĩra atĩ twagĩa na Rari municipality development nyingĩ na cia programs cia ũthii wa na mbere wa matũra maitũ kinya kũrĩa ruro-inĩ nĩ gũkorwo ũgĩthi na mbere. Atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Rari municipality ĩrĩa gũtũhotithia kũgĩa na miradi ya ĩrĩa tuga capital project cia road networks okorwo nĩ manufacturing and industry na rĩu gũkorwo gĩteithia aikari othe a Rari na mateithĩke gwakinya maũndũ megiĩ ũrĩmi tondũ gũkũ nĩ kwa ũrĩmi na industry iria irĩ kuo. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akoretwo akiuga wona mĩthubarĩ ĩno yombwo mũingĩ wa Kiambu nĩ ũkũgunĩka hanene kuona thengia wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩgayagĩra mĩtaratara matũra-inĩ. Rĩu mũhuko nĩ ũkwandandũka kuona harĩ kĩgĩna kĩngĩ gĩkuongerereka kuma kũrĩ bengi ya thĩ na bodi iria ikũmbwo cia kũramata mĩthubarĩ ĩno nĩ ikũhũra njeki wathani wa kaunti. Cia mwaka wa 2023-2024 makorwo makĩmenya atĩ kwĩna municipality ta Gĩthũngũri na ĩna mabata mayo na koguo mbeca icio ciraheanwo nĩ World Bank mangĩtara no mahote gũtũhe mbeca citũ thĩinĩ wa Gĩthũngũri itangĩnyihĩra 400 million. Hamwe na mĩthubarĩ ĩno taũni ya Thĩka nayo nĩ ĩkwambatĩrio ikĩro na gũtuo mũciĩ mũnene, naguo mũingĩ matũra-inĩ ũkĩgĩa na mwĩhoko wa gũkora makĩria gwakĩrwo thoko cia kĩrĩu, mataũni gũbangwo na barabara gwĩkĩrwo rami. Nayo ndĩraka yothe mwĩtĩkĩro no koretwo kũhe municipality no niĩ nyone ũthii wa na mbere thĩinĩ wake. Turatanya nĩ gũkũgĩa na matawa thĩinĩ wa barabara citũ nĩ gwĩkĩrwo rami, nĩ tũkũgĩa na drainage na igũthondekwo, parking citũ ciathondekwo na ikwanjĩrĩria kũgenerate revenue na taũni itũ nĩ gũkũra. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũratanya. Tuothe nĩ twĩkĩrĩtwo rami na gũkũ gwitũ nĩ gũtigĩrĩra na thutha nĩ tũraiguaga atĩ he kĩndũ tũtigĩtie. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ gũconsider ta municipality. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.